kwiragwo mwenderi kagwaci gatungu ni kwiyenjera umuthe uma muthenya wa gukungwira athuri anake na ciana cia kahi niguo wikaine ta International Men's Day gakihoka haria kiriwe muthuri ni wakungwirwo nawe we muhiriga wa Sara ni wagikorwo gikungwira mundurume uria wi hakuhi nawe. Maya ni mohoro ma Kameme Matuuraini ndoka ngumenyithio uria kuhana no tutanarikira maya nimo tukuhaririirie. Mamwe mamaria tukuhaririirie ngwiciria maroranirie bia cia thitima 270 na thafuria hau niho maroranitie atafutwe apatikane aseme mbona alikuwa anamuua ameacha watoto wake kwa kiria. Mundurume umwe mwena wale muru kuraga mutumia maraikaranagia thutha wa area ya gukararania iguru rigie thire wa thitima wa ciringi 270. Nina magoni kwirihira kandi ya NHIF na ndiakenete muno ni gukontrol gamiro ni thirikari. Arwaru aria marahuthagira utungata wa United Healthcare County-ini ya Nyeri gutigwo magitangika thutha wa mubango uyu kurugamio. Gavana Mutahi Kahiga akiuga thirikari nene ndiheanite mwerekero uria ufatie kurumirirwo. Arugamiriri a thukuru cia andu kiumbe iria cikoragwo icagi-ini cia Nairobi kuga maya kuremererwo kurumirira mitaratara ya kuhitana na COVID-19 thukuru cia hingurwo. Reke tuthie na mbere gukorwo tukiaraniria thiini wa nenda cia ukinyaniria. Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya kana page ni ya Mumbi wa Wanyoike. Ugithie namba-ini ya thimu ni 2112. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike ngikunyita ugeni muno makiria mwathiriri na njira ya ciko mwena uria ungi wa studio etagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria maafitha a borithi Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni marethana na mundurume wokuru wa miaka 42 John Ekalel uria kurerikana oragire mutumia maraikaranagia thutha wa gukararania nu kuriha thire wa thitima wa ciringi 270 na ni maraiguithanirie gutigana na magayane indo iria marari nacio. Wanjiku na uhoro makiria. Kuraire bugiririo ituraini ria Gikabu na Futi Karaba-ini Limuru andu itura magethana na mundurume umwe uria uratigire atemanga na kuraga mutumia maraikaranagia. Kurerikana area ya maragucanagiria no kuriha thire wa thitima wa ciringi 270 thutha wa kuiguithania matigane na oho mutumia kiaga gukenio ni gucenjanirio thafuria yake thutha wa kuiguithaniria matigane tondu muthuri arakoretwo afutwo wira kuria ararutaga. Amwira ndirathie na wake mutumia aramwira ehe uma ndurarara guku ehe ngukoma haha giti-ini tondu ni arakoretwo arutania uriri. Mutumia arakoma matiresi-ini the nake muthuri akoma giti-ini. Riu turacokire kuigua Serina agita no tuku. Ngwiciria maroranirie bia cia thitima 270 mama Junior arendaga arihe tondu niwe wina TV na ufa na thafuria hau niho maroranitie tondu ni aroete thafuria ya mama Junior akamutigira kangi kanini. Kuringana na cifo wa Karaba-ini George Gicuki Kungu mutumia ucio aroragirwo na njira ya gutemangwo na banga kuria mundurume ucio aracokire gwithara thutha wa giko kiu kia unyamu. Riria tuthire kuo na andu aitura twakora mutumia ni arikitie gutemwo na banga ni muthuriwe na muthuriwe ucio akora gutire mundu kumenya kuria athiete mekuga higa athiete na ku macani-ini na utuiria no uragithi na mbere ni tu ku make sure ni akinyitwa. Mama Junior akakuja akaniambia Wanjeri mimi jamaa nataka kuenda, nikamwambia kitu yenye huyu mwanaume anaweza kuharibu nayo enda uchukue tu nguo ya ndani ufiche juu ndiye anaweza kukuharibu nayo usioleke tena. Hivyo tu ndio mimi nilimwambia. Mutumia uyu arari na ciana igiri kuria no kana ka miaka 3 kauma kuo giko kiu gikihanika na riu kanianirwo kuria andu aria marigainie mambe maikare nako kwa ihinda. Mihango ya gwethana na family ya mutumia uyu igithie na mbere kuona maraikarite Gikabu na Futi kwa ihinda ria
gĩa mĩeri 5 tu. Mwenye amemuua huyo John apatikane, hata kama ni Turukana atafutwe, apatikane, aseme mbona alikuwa anamuua. Ameacha watoto wake kwa kilia. Sina mengine nasema. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Prats, gũkũ maabitha a borithi makĩambĩka mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ya mũtigairĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno kuona hau atĩ mũndũ no ate muoyo wake nĩ ũndũ wa thaburia kana magana merĩ, na nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na mũtongoria wa bũrũri nĩ arakiugire atongoria makorwo makĩrora mũno mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo ya kĩmeciria harĩ a Kenya nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria ikuũ makĩria. Tugithie na mbere wa murani wa amemba a kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya gũkinyanĩria riboti ya BBI ũndũ ũmwe na kwaga mũbango mũrũmu wa kũhũthĩka harĩ ũngania wa thaĩri cia BBI nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gũtigĩrĩrwo kana gũtĩrĩrio kwa igongona rĩa ũmũthĩ rĩrĩa rĩgũtanyĩtwo kũrugũrio nĩ President Uhuru Kenyatta. Na toria ceceni ya Kameme TV ihithũrĩtie kuma riboti cia gwĩtĩkio mwaho wa President Uhuru nĩguo ũronania kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa mũmbunge wa tene Dennis Waweru na mũrunawe Junet Mohamed ta aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ĩno makĩrĩkana makoretwo megemeire mwena ũmwe. Mwaura wa Gunya na riboti makĩria. Mũmbunge wa tene wa Dagoretti South Dennis Waweru na mũrunawe wa Suna East Junet Mohamed ũtukũ wa ira makianĩrĩra gũtĩrĩrio kwa igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thaĩri cia gũkindĩra riboti ya BBI ũratigire ciũria nyingĩ itarĩ na anja, gũkũ a Kenya na atongoria magĩtigwo makĩihũrĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ. No kũringana na riboti cia gwĩtĩkio iria itũkinyĩire nĩ atĩ wamũrani wa amemba a kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria kwa riboti ĩno ũndũ ũmwe na gũkorwo gũtarĩ na mũbango mũrũmu wa kũnganio gwa thaĩri ici nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie gũkanjwo kwa igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩratanyĩtwo gũtongorio nĩ President Kenyatta. President Uhuru Kenyatta arenda andũ othe mathi thĩinĩ wa referendum me kĩndũ kĩmwe, gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũrabinga riboti ĩyo, koguo arageria gũcokanĩria andũ othe, na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe yake ya kũgeria kũrehe andũ othe tũkorwo tũkĩaria ũndũ ũmwe. The reggae is on. Some of us are exercising to transition from Jerusalem to reggae. And I'll be there. Nobody can stop reggae. That we must reach a point in a country where we seize moments and move forward. We are putting in place the systems so that the collection of signatures can begin properly. And you know, we don't want a situation where the signatures will be brought. Then this IEBC who is busy lecturing us on how we should reconstitute them, you know, says there were drawings of elephants and buffaloes like before. Ũtongoria wa Dennis Waweru na Junet Mohamed ũkĩrĩkana ũkoretwo ũkĩgemera mwena ũmwe wa Raila harĩ mendekithia maingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie President Kenyatta kwamũra amemba erũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na arĩa megũkorwo arĩ hamwe na Oduor Ongwen, Nancy Gitau, wakiri Tom Macharia, Professor Ben Sihanya, Faith Waigwa, Dr. Jen Nyakudi, Professor Lawrence Gube, Isaiah Kidiki na Stephen Mwafoshi. The postponement, in my view, may have been occasioned by some procedural or logistical hiccup. Gũcererwo gũcabithio kwa mũtaratara wa watho wĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa riboti ĩno, ũndũ ũrĩa naguo ũcũngĩrĩirie kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ watho na kĩhoto na ĩrĩa yorutithia wĩra wa gatiba gũthiĩ keheri mwena wa gĩcũa-inĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩguo kũhanyũkia ũkinyanĩria wa watho ũyũ. There are processes which will secure a proper referendum which still need to be tightened, including the enactment of the referendum law, which I've told you the two committees in parliament are retreating in Mombasa beginning today to harmonize. Because you remember there was a bill originated by Constitution Implementation Oversight Committee, a referendum bill, and then Justice and Legal Affairs Committee also originated a bill. There are two committees, both of which have, some power. Ũkinyanĩria rĩu President Kenyatta na Raila nĩ mathukĩire governor na county commissioner othe 47 kĩbarũa gĩa kwamũra andũ erĩ o county,
na arĩa megũtongoria mĩhang'o ya kũhũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI nginyagia matũũra-inĩ marĩ mothe. Nayo kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa riboti ĩno ĩgayũkanĩtie bũrũri na icigo 14 iria ciũmbĩtwo nĩ gatagatĩ ga kaunti 1 nginya 4 nĩguo kũhũthia wĩra wa ũtheremia wa ngumo ya BBI. President wa Kenyatta nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ othe, nĩ mũndũ wendete kũigua maoni ma kila mũndũ, nginya ma deputy president, nginya mao, na ĩyo nĩ njĩra ya gũcokanĩrĩria andũ tũthiĩ tũ support BBI tũrĩ ithuothe. Ngiribotera Kameme TV, Jitego Mwaura, Wagunya. Tabe tuikirie o hanini no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ thiĩ na mbere na gũtũikiria ndũmĩrĩri ciaku. Aingĩ mararĩrĩria ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na nĩ ũndũ mwega, na nĩ ngũcokereria ngwĩre ũrĩa andũ angĩ kaunti-inĩ marauga. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Go TV